Mũthenya wa kana ũkoragwo ũrĩ wa mũcemanio wa ndundu ya amĩnĩsta ũgĩtongorio nĩ President Uhuru Kenyatta na macemanĩtie na kũhĩmbĩria mawatho marĩa mararutirwo nĩ kamĩtĩ ya gũtaara bũrũri ciĩgiĩ ũgitĩri ĩrĩa ĩrarutire mũtaratara wa ũrĩa mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩtabanagio, ũrĩa ũmemerekia wa mĩcemanio ĩyo ũrĩtabanagio na ũrĩa nenda cia ũkinyanĩria irĩhũthĩkaga. Ndundu ya amĩnĩsta ĩkĩiguithanĩria atĩ thĩinĩ wa mweri ũmwe mũhĩtũku bũrũri nĩ ũtũngĩtio hahũ ya kĩũteti na njatũkano irenyenyia mũthingi wa thayũ na ũgitĩri na gũthũkia mbica ya bũrũri gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmabũrũri. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa wĩra wayo ũgũkorwo ũrĩ gũcokia mũtugo mwega wa mũingĩ bũrũri-inĩ ũrĩa thirikari ĩrauga ũthararĩtio nĩ mũrurumo wa kĩũteti. Let us not sacrifice the stability of our country at the altar of temporary inflation of passions and mobilization of people and so on and so forth. Na o rĩngĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i ũrĩa wĩhokagwo mũno nĩ president nĩwe ũgũtongoria kamĩtĩ ĩyo. Mũnene wa watho arĩ ho, angĩ nĩ ministry ya ICT, rũhonge rwa ũgacerũ na rwa CID, maabitha a borithi, commission ya ũrũmwe NCIC, rũhonge rwa ICT na rũhonge rwa ũkinyanĩria CA. Naguo wĩra tondũ wĩ moko, kamĩtĩ ĩno nĩ ya gũtigĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũrarutirwo wa ũrĩa mĩcemanio ĩrĩtabanagio nĩ warũmĩrĩrwo, gũtigĩrĩra watho ũrĩa ũrarutirwo wa ũmemerekia nĩ wakinyanĩrio na ahũthĩri a ng'enda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu onao nĩ amũrĩke na ndurumeni ya thirikari. Let us follow and respect the guidelines that were given by the National Security Advisory Committee. We support them because all of them are based on existing laws. Notification about meetings, notification about conduct of meetings and what we need to do. Mawatho macio marutwo mũthenya wa gatatũ, mũndũ wa mbere kũmenya kerita nĩ mũnini wa President William Ruto ũrĩa mũcemanio wake mwena wa Nyamira Kisii mũthenya wa kana ũkanjĩtwo na thengia ya meharĩria mothe kũrĩka. Anake arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũcio ũrĩa ũrerĩkana nĩ wa mũcango wa makanitha na gũteithia andũ a bodaboda mahamũrithĩtio nĩ maabitha a borithi. Nake Ruto mũtambo-inĩ wa Twitter akiuga nĩ maiguithanĩirie matĩrie mũcemanio ũcio nginyagia kiumia tũkĩte. Tumepata hapa askari wameletwa karibu askari 500 wamekuja kulinda hii uwanja kuwa mkutano isifanyike. Mimi mwenyewe ikiwa siku ya Jumatatu niliongea na county commissioner mwenyewe nikamwambia naibu wa rais anakuja na tutafanya mkutano. Ikiwa siku ya Jumanne yeye mwenyewe akanipigia simu, nikatoka Nairobi tukakuja tukakaa tukafanya mkutano wa usalama na ile komiti yake ya county security team. Tukakubaliana kuwa hii mkutano itaendelea na wakaniambia watatuma security kuja kufanya security ya hii mkutano. Ruto nĩ akũmithĩtie maabitha a borithi nĩ kũharagania mũcemanio ũcio, akiuga uma wa gũteithia aikari nĩguo magĩe na ũhoti kĩwonjoria na borithi matikũbatiĩ kũharagania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.